Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matindĩkirwo na njĩra nene nĩ ruo rwa ng'aragu mwaka-inĩ wa 2024, aingĩ magĩtigwo matarĩ na kanyamũ ona kanini mangĩikia kanua, gũkũ angĩ makĩrĩa irio itarĩ ũguni mwĩrĩ-inĩ o tu makĩgeria gũtigĩrĩra atĩ matinarara nda theri. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya kĩmabũrũri ya ndari cia ikĩro cia ng'aragu mabũrũri-inĩ mothe thĩ ng'ima ĩrĩa yonanĩtie atĩ Kenya yarĩ namba 100 harĩ mabũrũri 127 marĩa mehereirwo mũno nĩ marũrũ ma ng'aragu mwaka-inĩ wa 2024. Kũringana na riboti ĩyo, gĩcunjĩ kĩa 34.5 harĩ igana kĩa Akenya marĩ na mĩĩrĩ mĩhinyĩrĩrĩku nĩ ũndũ wa wagi wa irio ciĩna indo cia bata iria ibataranagia harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ena ũgima mwega na mũkinyanĩru wa mwĩrĩ. Riboti ĩyo oho nĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 17.6 harĩ igana gĩa ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 gũkũ bũrũri-inĩ itirakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa kwaga irio iria njagĩrĩru cia gũteithia harĩ mũkũrĩre wa mwana na njĩra njega. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũmũrĩkĩtwo riboti-inĩ ĩno nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana gĩa ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 gũkũ bũrũri-inĩ itikoretwo ikĩongerera kiro ona hanini nĩ ũndũ wa wagi wa irio cigananĩire, na koguo wagi wa mĩrĩre mĩega harĩ ciana nĩ ũndũ ũtũmĩte ngirabu ya ciana iria ikuaga itakinyĩtie mĩaka 5 kwambatĩra. Ũthuthuria ũkĩonania atĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ciana gĩcunjĩ-inĩ kĩa 4.1 harĩ igana nĩcio ikuaga itakinyĩtie mĩaka 5. Mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika marĩa marũrũ ma ng'aragu macacĩire makĩria mwaka-inĩ wa 2024 nĩ bũrũri wa Somalia, Madagascar, Zambia, Sudan, Zimbabwe, Mozambique, Uganda, Ethiopia, Rwanda, Tanzania, Malawi, Comoros na Mauritius. Wa Drumeta wa Al Hakim, Inoro TV.